Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi ga kurianira kiugo kuma maandiko-ini matheru ma Ngai, na nikio twitaga Rwiga rwa Mana, tukirora uria tungithie na mbere kumaniriria, uria tungithie na mbere gucuthiriria Ngai agitwambararia twina mana, twina witikio ati Ngai ni egutwambararia mwaka uyu thiini wa maundu maria turamwihokera, maundu ma family, maundu ma wira, maundu ma muturire maria turapasiu, twina mwihoko na witikio ati Ngai witu ni egutwambararia, tondu Ngai ni Ngai wambararagia ciana ciake. Tukoretwo tukirora uria Ngai ambararagia ciana ciake, mirango itu ya kwambarario, mirango iriku tungihingura nake Ngai atuike wa gutwambararia, ni maundu mariku tungika na ithu tutuike akwamukira kwambarario kwa Ngai. Uhoro ucio niguo tukoretwo tukirora, na ndina manana witikio ati Ngai ni akwariirie, Ngai ni akumiriirie, na ni athiite na mbere agiguteithagia o tumucuthiriirie. Ndenda twarie muthenya wa umuthi uhoro wigi mirigo iria Ngai ekagira thiini witu. Reke ngwire ni tukoragwo na different callings, ithuothe tukoragwo na burden ngurani, burden itahanaine, na kiria gitumaga umenye calling yaku ni tondu burden iria ukoragwo nayo tio mundu uria ungi akoragwo nayo. Ngimenya calling yaku wacuthiriria burden iria Ngai akuhete. Kuri andu makoragwo na burden ya ku visit children's home, kuri andu makoragwo mena burden ya ku visit street children. Reke ngwire umwe ndakoragwo na burden ta ya uria ungi, amwe makoragwo na burden cia guthie gucerera andu aria mohetwo njera, amwe ni andu aria me thibitari, amwe makoragwo na burden ya street children, andu makoragwo na burden itiganite, tondu Ngai atwitaga na njira ngurani. Na reke njuge atiriri, murigo uria Ngai ekirite thiini waku maita maingi niguo wonanagia murango uria Ngai arenda gukuhingurira, na niguo wonanagia njira iria Ngai agikwambararia nayo. Ni kuri andu magire na burden, na burden ni gutuika platform yao ya kwambarario ni Ngai. Kwenda gukuririkania muthuri wetagwo Nehemia. Nehemia arutaga wira kwa muthamaki, kwaja amukuagira gikombe giake gia kunyua. Niwe wamenyaga muthamaki kunyua ki, noraga ndibei nigetha ngorwo ina kindu kiuru ndikahati muthamaki. Ucio niguo wari wa Nehemia, na gwiciria ahana ta mugwate me kuria Babuloni. Uhoro ucio ni wari wake wa kuiganira, no ni hari undu aiguire, no undu uyu ukimuhe burden nene muno. Nehemia ni aiguire uria itura ria Jerusalemu riahanaga, uria thingo ciathukitio, uria itura ria thukite, na akigia na burden iyo ndahotire gutigana nayo. Maandiko maratwira ati no kuria Nehemia, ukithoma Nehemia 1 muraini wa 4, riria ndaiguire maundu macio toneko reke twambire muraini wa 3 uria acokeirio, uria orithie, nao makinjokeria atiri andu aria mahonokire gutahwo o acio mari kuu bururi-ini mari na thina munene na makanyararwo muno. Ruthiko rwa Jerusalem ni rumomore na hingo ciaruo igacinwo na mwaki. Ni Nehemia woria uhoro wa Jerusalem, maandiko makaiga atiriri, riria ndaiguire maundu macio ngiikara thi ngirira, ngiikara ngicakayaga matuko maigana una, ngihinga kuria irio na ngihoya Ngai wa iguru. Nehemia aiguire ndeto ikumuhe burden, na horo uyu ndatigire kuhuthirira, ndahotire kuhuthiriria uguo. Mundu wari so satisfied akiruta wira kwa muthamaki, all of a sudden maundu make magicenjia, akigia na burden, akigia na murigo, na akiambiriria kuhoya, akihinga kuria irio. The next time turamukora akiaria na muthamaki, akiuria muthamaki no nyende uririkane kuria nyumite, no nyende guthie njiki undu. Na from there burden yake agithie na mbere kiongererekaga, agikora ni acoka Jerusalem kuria atwikire mwaki wa thingo cia Jerusalem. Na to uguo arikia gwaka agikora ni atwika governor kuria Jerusalem. Kwambarario kwa Nehemia kwambiririe murigo uria Ngai amuheire, murigo wa itura ria Jerusalem, murigo wa andu ao aria matura kuria Jerusalem. Ona acoka matiamuhire gitio kiria hihi angia expectire, no murigo wake no athire na mbere kurumirira kinya muthenya wa mwisho. Nehemia ni ucio agitwika governor wa Judea.
My brother, my sister, nĩ mũrigo ũrĩkũ Ngai arakũhe mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai akoretwo akĩiguithia thĩinĩ wa ngoro yaku? Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai akoretwo agĩkwĩra ũthingate na nĩ ũrarigwo burden na ndĩra nĩ ũraumire kũ? Maita maingĩ kĩrĩa gĩkuonagia njĩra ĩrĩa Ngai egũkwambararia nayo nĩ mũrigo ũrĩa akũhete. Rĩrĩa waigua wĩna mũrigo fulani ũtararĩ naguo kabere, nĩ wega ũrũmĩrĩre nĩgetha ũmenye nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai hihi arakwĩra na mũrigo ũcio akũhete. My brother, my sister, mũrigo waku nĩkĩo kwambarario gwaku, tondũ maita maingĩ Ngai atwambararagia kũringana na mũrigo ũrĩa atũhe, na Ngai atũhingũragĩra mĩrango kũringana na mĩrigo ĩrĩa atũhe. Rũmĩrĩra mũrigo ũcio Ngai akũhete, thiĩ na mbere kũhoya na kũmatha Ngai igũrũ that burden, na nĩ ũkuona mĩrango ya ũhotani na kwambarario ĩkĩhingũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke tũhoye. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ mũrigo witũ nĩguo ũrehaga kwambarario gwitũ. Nĩ ũtũheaga burden ngũrani thĩinĩ wa mũtũrĩre, na maita maingĩ nĩ twagaga kũrũmĩrĩra burden icio, tũkona ta ciĩna mathĩna kana tũkona ta ciĩna iremithia, no nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa watũhe burden ũtũheaga burden harĩa ũrenda gũtwambararia. Nĩkĩo ndawĩra my brother na my sister, igũrũ rĩgiĩ mĩrigo ĩrĩa ũngĩkorwo mahete thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũmahe grace ya gũthingata na nĩgetha ũtuĩke wa kũmambararia maũndũ-inĩ marĩa marakwĩhokera. Mwathani matongorie na ũtuĩke wa kũmahotanĩra na mone kwambarario gwaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime, ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ kwĩrorera. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu, ona nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa sharing this message. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere kũpacio burden iria Ngai amũhete, tondũ thĩinĩ wa burden cianyu hau nĩho kĩhumo gĩa kwambarario kwanyu. Ngai amwĩke wega na mũtuge asanteni sana nĩ kwĩrorera. Ngai amũrathime.